Kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre nĩ ũndũ ũritũhĩire mũingĩ na kwambararũra marakara mũingĩ ũkiuga bũrũri ndũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ũndũ wa mĩtangĩko ĩrĩa Akenya maragerera na riboti ya thirikari kũria mũingĩ wĩnyitie mũcibi amu maũndũ matiragĩra na ihenya ta ũrĩa maratanya. Athikabu a kanitha wa Gatoreki rungu rwa kĩama kĩao KCCB maugĩte ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩa ĩgũmĩire Wanjikũ no nginyagia yetherwo kĩhonia amu nĩ ũgwati harĩ mĩikarĩre ya Akenya. Mũno mũno tũmenyerere athĩni nĩ gũkorwo tũthimagwo ithuothe atongoria, ũtongoria witũ ũthimagwo na kuonania ũrĩa tũronania kũmenyerera arĩa ahinyĩrĩrĩku biũ. Athikabu aya maugĩte mbĩgĩga iria Kenya maigĩrĩirwo harĩ ũrĩhi wa magoti nĩ cumbĩ wongereirwo kĩronda-inĩ. Athikabu aya makiuga ũyũ nĩ ũndũ thirikari ĩrabatara ĩrore kerĩ amu nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũtũmĩte ngarama ya mũtũrĩre yambatĩre makĩria. Igoti rĩrĩa Akenya mararĩha, twahoya thirikari ĩcoke ĩrore kana kũrĩ ũndũ tũngĩka tũngĩiguithania kũnyihanyihia ũritũ ũcio wa mũrigo wa igoti ũrĩa ũrakuo nĩ Akenya. Athikabu aya maugĩte gũthũka kwa ũtonga wa bũrũri na kuongerereka kwa magoti nĩ ũndũ ũhatĩrĩirie Akenya a kĩrathi gĩa thĩ arĩa amwe ao na kwĩhe gĩa kũrĩa nĩ thĩna mũnene, ũndũ ũrĩa ũrehete ngahiha mĩciĩ-inĩ na ndũgamano gatagatĩ ka mũingĩ. Na nĩ tũrona kũrĩ arĩa marahinyĩrĩrĩka, arĩa athĩnu biũ mabataire nĩ gũteithĩrĩrio. Harĩ mathĩna marĩa magũmĩire rũhonge rwa gĩthomo, athikabu aya maugĩte nĩ ũndũ ũrabata kũrorwo na kinyi amu marĩhi ma igũrũ marĩa mararĩhio nĩ mekũhotomia iroto cia ciana nyingĩ. Oho makiuga mũtaratara wa CBC ũkinyanĩrio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũgĩe na mĩario mĩingaingĩ twĩ hamwe, thirikari na andũ arĩa angĩ othe arĩa twĩtaga stakeholders, nĩguo tuone kana no tuone maumithio megega. Harĩ moritũ mangĩ athikabu aya maugĩte no nginyagia kũgathĩkwo mĩtaratara mĩrũmu ya kũhũrana na ungumania to mĩario tu nĩguo kũhĩtana na ũici wa indo cia mũingĩ na wĩitangĩki thĩinĩ wa thirikari. Corruption in our society, both within the systems of leadership and among Kenyans, has been the most devastating sickness we continue to suffer from. That discourages corrupt practices, enforces transparency, and ensures accountability in the management of public funds. Nĩke ithuothe tuoe wĩra ũcio wa kũhũrana na ungumania. Harĩ motungata marĩa mathibitarĩ ma makanitha ma Gatoreki ũheanaga, maugĩte rũhonge rwa NHIF rũrĩ na thirĩ wao wa makĩria ma ciringi birioni 1, ũndũ ũrĩa marauga no ũhotomie ũkinyanĩria wa mũtaratara wa UHC amu ũrabatara ũnyitanĩri na anyiti itemi othe ũgima-inĩ mwega wa mwĩrĩ. Tuikare thĩ twaranĩrie tuone mĩtaratara ĩyo no ĩrũmĩrĩre na njĩra ya kwaranĩria na mũbango mwagĩrĩru. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, ĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.